Imwe ya biacara iria ikoretwo igĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ya ngari cia kũheana motungata ma gũkua agendi. Mwaka-inĩ mũthiru agendi mirioni 1.9 nĩo macerire thĩinĩ wa nyanjara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndari kuma thĩinĩ wa ministry ya ũgendi ciugĩte mwaka ũyũ baratanya agendi mirioni 3 na nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ biacara ya ngari cia kũheana ũtungata wa ngari cia gũkua agendi, njereire mũthuri ti Peter Mwangi. Ndenda gũtwara timu ya wonjoria na ũthundũri a safari kanini ka Nairobi National Park. Ũndũ wa mbere ndĩramba kũria Mr. Mwangi nĩkĩ hihi kĩamũgucĩrĩirie kwambĩrĩria biacara ĩno? So he mwanake ũmwe ndendaga kwandĩka wĩra ta ndereba wa gũtwara rori, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ndĩrenda tũcemanie nake ane advice mo. Rĩu rĩrĩa twaririe nake akĩnjĩra nĩ atigania na wĩra wa mĩthanga, thikũ ici atwaraga ngari cia tours, ndiarĩ na information ya maũndũ ma tours. Ngĩmũria nĩkĩ gũkorwo ũhoro wa tours, akĩnjĩra ndĩngĩenda kuona mbeca no ngũre mbathi mũthemba wa coaster tũrute wĩra wa tours. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, akĩnjĩra we gũra ngari ũheo mweri ũmwe tuone nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ĩragũtwara. Tuthiĩte gũkinya Nairobi National Park, andũ aingĩ nĩ njũĩ no ko matiũĩ Nairobi National Park thĩinĩ wa the whole world, country ĩrĩa ĩ National Park thĩinĩ wa city center no Nairobi, tondũ makorwo na Nairobi National Park. Ngari cia tours mũno nĩ ũndũ wa terrain iria ikoragwo igĩthiĩra kana bara iria ikoragwo igĩthiĩra, especially kũrĩa Mara, thutha ikoragwo na magarũrũ merĩ ma spare, na nĩ ũndũ nĩ ũkoraga ngari no ithiĩ kũhũrwo no kũhũre anytime, koguo nĩ ũranindi mũkorwo na spares cia kũigana cia gũcenjia kũgũrũ kũu. Ikorwo na bull bus tondũ terrain iria irathiĩra nĩ njũru mũno, ngari ĩno nĩ ĩthiaga ĩgakuama, nĩ ĩrenda kũgucio nĩ ngari ĩngĩ, no ĩthiĩ handũ maybe no ko nĩ yagire brake, something can happen, ĩthiĩ gũthe kĩndũ, koguo nĩ ĩkoragwo na safety measures nyingĩ mũno ketha, tondũ our key market nĩ gũkua atarii. Turenda ku make sure atarii nĩ ma enjoy everything na macoka mũciĩ kwao maro safe, koguo nĩ tũkorwo tũciĩkĩrĩte safety features mũno na nĩkĩo ĩtĩkaga time nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩgũra Land Cruiser for example, ketha ĩko conversion mũno Land Cruiser icio nĩcionagwo kĩhũthĩro nĩ thigari na ngari o icio, nĩ ĩtĩkaga like 2 months tondũ no nginya itinio chases yongererwo igacenjio itĩ, nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngari nditũ mũno. Hihi kwandĩkithia kambuni ya ngari cia ũgendi mũndũ arũmagĩrĩra mĩtaratara ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Advantage ĩrĩa nene mũno na wĩra wa tours, capital ĩrĩa ĩtuĩkaga required nĩ very little in terms of kũregister company, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo tu na a registered company ĩrĩa registered na registrar of company, then ũgathiĩ utalii house. Charges cia license thĩinĩ wa mwaka ikoragwo mbeca nini mũno, is just 8,000. Koguo wĩna ngiri 8 na company registered nĩ ũhota kwandĩka, nĩ ũhota kwanjĩrĩria atua company. Ũhoro wa ngari, which is a good thing, no tĩ o nginya ũkorwo na ngari, tondũ no ũhoyage ngari kuma kwĩ andũ, to nginya ũkorwo na ngari. No in case no wende gũkorwo na ngari ta Land Cruiser kana van kana coasters iria mũno ihũthĩkaga thĩinĩ wa wĩra ũyũ, the good thing nĩ ũndũ wa risk ĩrĩa ĩkoragwo ĩho thĩ mũno, no ũhote gũpartner na financial institution, for example banks, microfinance, na no ihote gũfinance kũgũra ngari, tondũ even nowadays he microfinance kana bengi ifinancaga more than 100%. O biacara yothe nĩ ĩkoragwo na challenges ciayo. Ta rĩu for example thĩinĩ wa tours nĩ one of the business affectagwo haraka mũno kũngĩkorwo na political instability thĩinĩ wa country. Ta rĩu for example I remember when we started tour company twamĩanjirie mwaka wa 2020 in January, na within 2 months mweri wa kerĩ, I think around February March, gũkĩanĩra ũhoro wa COVID. Ũcio nĩ ũndũ watu affectire mũno tondũ gwatuĩkire kũhingo, gũtĩ ageni marathiĩ, mũndũ ndarĩ ume from one county to another one, ndarĩ ume country ĩno ũthiĩ ĩngĩ, koguo nĩ affectire industry ya tourism na njĩra nene mũno tondũ atarii matiahotaga gũthiĩ kũ kana kũ, koguo that's a big challenge ĩrĩa yatu affected. Then another thing, hingo ithurano ũgakora nĩ ũndũ wa kwĩna political instability, ũgakorwo kwĩna maandamano ta ya mararĩ kuo juzi, ũigua mũtarii
ukigwa riu mutari arabukite arajia gukuria Peter, is it safe to come in Kenya? Riu kumu convince ni tekaga a lot of time tondu na ndurenda mutari waku ni okire guku maundu ni mamwikikiire na ni onaga riu ugakora maybe in the social media andu ni maceire ati andu me airport ageni othe ni kuma, so it works against us so much. Koguo ria kwina political instability ni to affectaga muno riu kira tuhoyaga Ngai muno at least bururi ukorwo na thayu maundu mothe makorwo me sawa. Alafu riu thiko ici ni undu wa social media ni ra spread maundu haraka muno, ukoraga ona mugeni wanja for example India kana Asia aragu forwardira something you are not aware, agakwira guku ndirona guthukite muno na wewe ona wahitukira fareo urona kuro sawa no kaundu gakithii na kuuja ugakorwo ni kaundu tofauti muno. Koguo ni ikoragwo a challenging moment ria kwina maundu ma political instability kana bururi ugakorwo ndurathi uria kwagiriire, maundu ma pandemic teo ya covid uria yokire ni atu affectire muno. Koguo o ta biashara yothe ni ikoragwo na challenges. Na icera-inĩ ritũ ndĩragucĩrĩrio nĩ nyoni mũhĩrĩga wa nyaga ĩrĩa Mr Mwangi arandarĩria makĩria ciĩgiĩ mũikarĩre wayo. Ĩno ũrona ya grey ni ikoragwo ya kike, na ĩno ya black niyo ya njamba. Ostrich niyo nyoni ĩrĩa nene muno thĩinĩ wa thĩ, na niyo nyoni ĩrĩa ĩ ihenya muno na ĩtiũmbũkaga. Nyama yake ĩtikoragwo andũ aingĩ ũrĩa meciragia ni white meat. Nyama ya ostrich ikoragwo ĩ red meat na ni nyama ĩ cama muno.